na ciana cia ngenge. Arutani a gĩkĩro kĩa JSS gũkinyĩrĩria mabataro mao marũmbũiyo thĩinĩ wa bajeti tũraingĩra ya kĩgĩna, na mwĩkũĩrwo wa ũhahami gũkinyio igoti-inĩ rĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. The government of Kenya, under the leadership of His Excellency President Ruto, has and will be committed to ending preventable maternal and newborn deaths. His Excellency the President has been unequivocal that no woman should lose her life while giving life, and no newborn should die from preventable causes. Curriculum ĩrĩa tũrathomithia rita rĩrĩ nĩ curriculum ĩrĩa njeretwo CBET. CBET nĩ yambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Kĩndũ kĩa bata kũmenya ũhoro wa qualification ĩno ya pathway ĩyo nĩ atĩ certificate ĩrĩa manyita akorwo nĩ diploma, not a diploma ĩrĩa ĩngĩ ya kĩrathi. Certificate ĩrĩa manyita akorwo nĩ ya craft, not a craft ile kithomagĩrwo kĩrathi. Nataka niombe serikali wakienda kusoma budget ya mwezi wa 6 to confirm the teachers who are under internship to permanent and pensionable terms. Reason is because 17,000 whereby these teachers are earning is a little. I want the government to consider that so that come July they are on permanent and pensionable terms. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Tũrambĩrĩria na ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa thirikari yanĩrĩire nĩ kũrugũria mũtaratara wa kũhĩtana na ikuũ cia atumia aritũ rĩrĩa makoragwo makĩheo ciana, na nĩ ndeto ĩhithũrĩtio nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale agĩkinyĩrĩria harĩ bata wa bũrũri ũgacĩrithie mĩtaratara rũhonge-inĩ rũrũ na nĩguo gũtigĩrĩra ikuũ cia atumia aritũ oro ũndũ ũmwe na ciana cia ngenge nĩ ciahukio. The government of Kenya, under the leadership of His Excellency President Ruto, has and will be committed to ending preventable maternal and newborn deaths. His Excellency the President has been unequivocal that no woman should lose her life while giving life, and no newborn should die from preventable causes. This commitment is being operationalized through the Every Woman, Every Newborn, Everywhere Acceleration Plan, which will soon be launched nationally by the President himself. Na kĩaria kĩroko gĩkĩ hĩndĩ ya kũrugũria kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũtabarĩra kĩoneki kĩu, Duale ahithũrĩtie mũtaratara wa marĩhi ma ũrigitani SHA nĩ ũrĩkĩtie kũrutĩrwo watho wa gũkinyanagĩria marĩhi kũrĩ thibitarĩ cia gĩkĩro kĩa level 2 na cia level 3 iria ciaheana motungata ma maternity. The Ministry of Health has already issued a policy directive to the Sexual Health Authority and the Digital Health Agency to enable maternity reimbursements of qualifying level 2 and level 3 facilities. This was agreed upon at the summit on the 10th of December between the Council of Governors, the two levels of government chaired by the President. So we have now no excuse that SHA is not reimbursing, is not taking care at level 2 and level 3 in most of our far-flung areas, at the dispensary and at the maternity, where maternal and newborn care, and this will reduce the financial barriers at the point of service. Na ihinda-inĩ rĩu no atarĩirie mũtaratara ũyũ wa marĩhi ma ũrigitani SHA rĩu nĩ ũkoretwo ũkinyanĩirie marĩhi kũrĩ airĩtu a ũkũrũ wa thĩ na arĩa makoretwo magĩtanahĩrwo na ciana ĩndĩ makaremwo gũkinyanĩria marĩhi macio. We have paid social health premiums for approximately 50,000 pregnant adolescents, enabling them to access free antenatal, delivery, postnatal, and newborn care services. This is a deliberate step to protect vulnerable young girls who are at higher risk of complication during childbirth. Financial ability must never determine the survival of a mother or a child. We are reviewing the SHA benefit package through the benefit package tariffs advisory panel in order to align with the national maternal and newborn care guidelines. At the same time, we are finalizing the rollout of strengthening SHA supported ambulance referral system, because no mother should die while being transferred from one facility to another facility. So the SHA referral ambulance system will be one of its kind. Kuma ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ tũingĩre magoti-inĩ kũrĩa mwĩkũĩrwo wa ũhahami wa ciana nĩ akinyĩtio mbere ya igoti rĩa Othaya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ agĩkwĩrwo gũkorwo agĩtabania ngero icio cia ũnyamũ. Na kũringana na abithaa wa ũtuĩria DCI ĩno ya Hanasi Hamsa nĩ ahoete ihinda nĩguo gũthiĩ na mbere na kũgirĩrĩrio kwa mwĩkũĩrwo ũcio rĩrĩ ũthuthuria ũthiĩte na mbere na kwandĩkithio, akiuga arongoreire gũkorwo akĩandĩkithia wĩira kana akĩũngania ndũmĩrĩri kuma kũrĩ makĩria ma ciana 12 na iria irekũĩrwo gũkorwo
igeretwo ngero ĩyo. Sheikh Ustadhi Idi arekwo gũtabania ngero icio kuma mwaka wa 2022 nginyagia mwaka mũhĩtũku wa 2025 kũrĩa acokire gũthiĩ rĩũrĩro ĩndĩ aracoka gwĩkio ngono arĩ itũũra-inĩ rĩa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado. Na rĩu tũkũhiũka nginyagia igoti-inĩ rĩa Othaya kũrĩa mwandĩki witũ Theuri wa Mbogo arĩa tũtarĩrie maingĩ megiĩ cira ũcio ũrĩa ũrathiĩ na mbere. Geithĩka mĩaraho ĩno Theuri. Thengiũ mũno Sam Njuguna na ũrakinyamũkĩra wega kuma igoti-inĩ rĩa Othaya kũrĩa mwĩkũĩrwo wa ũhami wa ciana kĩa hinya akinyio igoti-inĩ rĩa mbere ya mũcirithania Sandra Ogot agĩkwĩrwo gũkorwo atabanĩtie ciĩko ici cia kũnyita tũirĩtu kĩa hinya na gũkorwo akĩhama tũhĩ kĩa hinya kuma mwaka wa 2022 nginyagia mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku. Sheikh Ustadh Idi Ali arĩ mũtongoria wa mũthigiti ũmwe thĩinĩ wa tauni ya Othaya na arekerwo gũkorwo agĩtabania ciĩko ici thutha wa ciana ici gũkorwo igĩthiĩ gũthoma madrasa na nĩrĩo aracianagĩrĩria kana arakoretwo agĩcianĩrĩria na arakorwo agĩtabania ciĩko ici. Maabitha a borithi kana abitha wa borithi ũrĩa ũragĩtongoria ũthuthuria wa gĩko gĩkĩ nĩ akorwo akĩhoya thikũ 10 nĩgetha akorwo arĩkĩrĩrio ũthuthuria na gũkorwo akĩandĩkithia ndũmĩrĩri ciothe kuma kũrĩ aira o hamwe na ciana ici nĩgetha akorwo mwĩkũĩrwo akorwo agĩthomerwo thitango icio na akorwo agĩthitangwo na thitango icio cia ũhami wa ciana kĩa hinya na ona hamwe na gũciĩka ciĩko itarĩ njega. Na mũcirithania Sandra Ogot Justice Sandra Ogot akorwo agĩtĩkania akĩhe maabitha a borithi thikũ ici 10 nĩgetha makorwo marĩkĩrĩria ũthuthuria. Ciĩko ici nĩ ikoretwo ciongererekete thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ na makĩria tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kiumia kĩhĩtũku kũrĩa mũcirithania wa igoti rĩa Nyĩrĩ Justice Kizito Magare akorirwo akĩoha agĩtuĩra mwĩkũĩrwo Nicholas Julius Macharia kĩho gĩa kĩnyonga thutha gũkorwo etĩkĩrĩte thitango cia gũkorwo nĩwe wahamire na akĩũraga Baby Blessing Tamara mwena wa Nyĩrĩ. Tũgũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra tũkĩmenye cira ũyũ ũrĩa ũgũthiĩ na kuma kaunti ya Nyĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Othaya igoti-inĩ rĩa Othaya. Ngetwo Theuri wa Mbogo. Nĩ ngatho cia mwanya Theuri. Na tũkiuma magoti-inĩ rĩu tũhũgũkire ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ mathingatĩtwo makorwo makĩhĩmbĩria mathomo ma kothi cia moko na makorwo makĩonithia ciana ciao bata wa mathomo macio. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo oro ũndũ ũmwe na rũhonge rwa ũgitĩri gũkũ mũciĩ wa Nairobi makĩgweta mathomo macio ta mweke mwega wa kũhĩtana na wagi wa mawĩra. Ona mbeũ njĩthĩ arĩa mahĩmbĩirie mathomo macio makĩgana umithio wamo mĩtũrĩre-inĩ yao ĩndĩ magĩthingata thirikari ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia gĩthomo kĩu na njĩra nene. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ namba ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ ma kothi cia moko ĩrathiĩ na mbere yongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Arutwo arĩa mathomeire mathukuru maya marenda mahotithio kũigana gũkinyanĩria gĩthomo makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩgetha kũmahotithia kũgĩa ũgĩ wa gwĩturĩra mĩeke ya mawĩra. Komaretwo njĩtagwo Samuel Kahũra Njoroge karĩ thiĩ na mbere o ũrĩa mekaga mathukuru-inĩ ma university ona maya ma TVET matũgĩrio makĩria na mahote kũheo enough funds so that they can continue supporting dual training so that they can continue supporting practical skills and equipment. Njĩkĩte kothi ya diploma in architecture. Kothi ĩno ya kwĩkũndeithia no ndĩandĩke wĩra ka design nyũmba standard iria thirikari ĩkũhota kũrora ikorwo ci standard wega nyũmba itakũgwa. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ mwarimũ mũnene wa thukuru wa Kabete Polytechnic Patrick Muchemi akiuga mathukuru maya nĩ monanĩtie ũhoti wao harĩ gũkũria ũhoti wa mbeũ njĩthĩ. Curriculum ĩrĩa tũrathomithia rita rĩrĩ nĩ curriculum ĩrĩa njeretwo CBET. CBET nĩ yambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kĩndũ kĩa bata kũmenya ũhoro wa qualification ĩno ya pathway ĩyo nĩ atĩ certificate ĩrĩa manyita akorwo nĩ diploma no ta diploma tĩrĩ ĩngĩ ya kĩrathi. Certificate ĩrĩa manyita akorwo nĩ ya craft no ta craft ĩrĩa ĩgĩthomagĩrwo kĩrathi. Mwena-inĩ wake county commissioner wa icigo mbunge cia Nairobi ya ithũĩro Rose Chege orĩtie aciari gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩa kothi cia moko akĩorota arĩa mararigĩrĩria ciana ciao kũingĩra mathukuru-inĩ maya. What our parents are doing is that they are always ready to support their children. Ameshindwa kwenda institution ya higher learning, anamnunulia pikipiki,
anamwambia ingia kazi. Yule mtoto hana training, hana hata driving license. And that is why tunakuwa na accidents nyingi na issues nyingi barabarani. Leo nataka kuwa challenge wazazi wetu, badala ya kumnunulia mtoto pikipiki, tafadhali mpeleke TVET akafundishwe how to repair the motorbikes. Adini hamushi wotu ginotana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi niye Jitugo Wainaina wa Kamukwa. Nao arutani a gikiro kia JSS guku bururi-ini na mathingatite thirikari gukorwo igicurania na gukinyaniria mabataro mao ma kiwira makiria magikinyiriria gukorwo makiandikwo kuringana na kandarathi ya gutura mabataro maria mendekithitie makorwo makirumbuyo budget ya mwaka turaingira wa kigina wa 2025 kana 2026 na kugerera kuri kiama kia arutani aya maugite ni makoretwo matangikite kwa ihinda iraya makienda gukorwo mabataro mao magikinyanirio na ihenya. Mwandiki witũ Robert Wamaina ari na uhoro makiria. Rĩrĩ thirikari irathie na mbere na guthagathaga ciĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 na 2027. Ndereti ĩgiĩ wandĩkani wa arimũ wa JSS nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratindĩkwo mekĩrĩrwo kĩgĩna. Thirikari ĩkĩmũrĩka kwandĩka arimũ a kawaida 76,928 gũkũ na wa JSS arimũ 36,000 arĩo thirikari ĩtanyĩte kwandĩka mwaka ũyũ. Stephen Lagat ni mwandiki munene wa kiama gĩa KUPPET mwena wa Nandi. Nataka niombe serikali wakienda kusoma budget ya mwezi wa 6 to confirm the teachers who are under internship to permanent and pensionable terms. Reason is because 17,000 whereby these teachers are earning is a little. I want the government to consider that so that come July they are on permanent and pensionable terms. Maya marathie na mbere rĩrĩ kiama gĩa KUPPET gĩkĩrĩire nganja ũtungata wa ũrigitani ũrĩa arimũ makoretwo makĩheo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa SHA makiringithania na mutaratara wa na hau kabere wa NHIF. Ndetwere Lagat augite koretwo igitiga arimũ aingĩ a membao na thĩna wa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani. Kũringana na abitha ũyũ kiama-inĩ gĩa KUPPET augite nginyagia rĩu arimũ aingĩ makoretwo makiumania na kũrika mĩhuko-inĩ yao kwĩrĩhĩra motungata ma ũrigitani ũndũ ũmwe na ithimi cia ũrigitani. Mwalimu akienda hospitali with the comprehensive medical cover, baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa. Hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa kwa kutumia pesa zake mfukoni. Whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this shall be streamlined. Kumana na gĩbii gĩkĩ kĩrĩa gĩkunĩkĩte ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arimũ, rĩu ciama cia gũtetera arimũ bũrũri-inĩ nĩ ciendekithĩtie ministry ya gĩthomo ũndũ ũmwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyitana na kũgĩa ngwatanĩro kũgacĩrithia mũbango ũyũ wa SHA na ũrĩa arimũ marĩtungatagĩrwo kuona no marathiĩ na mbere na kũrengwo mĩcara yao igũrũ rĩa mũbango ũyũ wa SHA. Walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to feel free across the country, wapate matibabu ambayo inafaa. So the government being led by the Ministry of Education uweze kusaidia walimu because teachers wanataka services zao ziwe mzuri, the medical cover iwe sawa sawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Muthia ceceni ya borithi ya Chandĩra Hodi nĩ yaturi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro rĩu nĩ yambatĩrĩtio ikĩro na ĩkaheo OCS ũrĩa ũrĩmĩrũgamagĩrĩra na kũrũgamĩrĩra gĩcigo kĩu, ikinya rĩrĩa rĩtanyĩtwo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio. Na nĩ ikinya rĩamũkĩrĩtio nĩ aikari mwena ũcio makĩrĩtũgĩria makiuga nĩ megũkorwo makĩnyihĩrio thabarĩ makoragwo makĩoha gũthiĩ kũraya ta taũni-inĩ ya Moro makĩmatha motungata ma ũgitĩri, kũrĩa nao mũingĩ ũcio ũthingatĩtwo gũkorwo ũkĩnyitana na maabitha arĩa megũtũmwo mwena ũcio. Hĩndĩ ihinda-inĩ rĩu nao aikari acio mathingatĩte wabici ya mũmbunge wa gĩcigo kĩu Kuria wa Kĩmani gũkorwo ĩgĩaka nyũmba makĩria cia maabitha a borithi, kuona maabitha arĩa marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩyo makoretwo magĩkombora nyũmba nja wa ceceni ĩyo ona kũraya na taũni ĩyo. Mwandĩki witũ Joel Kimani wa Njũgũna hatũtirihĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 na riboti ĩno.
Aikari ya wodi ya Turi marĩ na gĩkeno thutha wa thirikari nene kũgerera ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri kwambatĩria gĩkĩro ceceni ya borithi ya Chandĩra na gũtũma OCS ceceni-inĩ ĩyo nĩguo gũteithĩrĩria harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri wodi-inĩ ĩyo. Akĩaria arĩ igongona-inĩ rĩa kwamũkĩra OCS ũcio, ACC wa Molo Jeffrey Chitiavi orĩtie aikari kũnyitanĩra na maabitha a borithi arĩa megũtũmwo mwena ũcio harĩ kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ hamwe na wendia na unyui wa njohi cia ifango hamwe na dawa ingĩ cia kulevya. Kuna mahali wananchi wapeani habari, wanaficha sana. Akisikia na mtoto wa fulani anataja kwa urahisi, lakini wake hataji. Wakwao hawezi sema. Na nataka niwaulize, huyu mkora anaiba kuku, anatoka Mombasa, anatoka Turkana, ni mzaliwa wa hapa, anajua vile anaishi. Na hapa najua Changani kidogo sana, lakini kuna sumu inapita. Si mnaijua kwa nini naita sumu? Mkiangalia vijana wetu siku hizi wamekataa kuzaa. Si ni ukweli tutakuwa na kesho? So tukemee hiyo chang'aa kabisa. Ũgitĩri mwena ũcio oro ũndũ ũmwe kũmateithĩrĩria harĩ kũhũrana na wĩkinaĩ. Security inaanza na wewe. Si ati kwa sababu umeona usesa amekuja sasa useme sasa security itakuwa beefed up. No, wewe kama hautakuwa na support the OCS, hautakuwa unaleta information, hautakuwa wewe mwenyewe unajaribu kukaa kulingana na katiba vile inasema, then unajua security itakuwa ngumu. Lazima tumeleta OCS but shida zinabaki vile vile. Aikari a Turi nĩ makenereire kwambatĩrio gwa ikĩro gwa ceceni ĩyo ya borithi, ĩndĩ makĩenda ĩkorwo ĩkĩararamio na maabitha a borithi makĩrwo nyũmba cia gũikara kuona arĩa marĩ kuo makoretwo magĩkombora nyũmba nja wa ceceni ĩyo. Ungeomba ofisi ya MP angalau tuongezee nyumba zingine kadhaa hapa. Ndio maofisasi wetu hawa wasio wanaenda kulala kule Turi au Molo, wao wanalala eneo gani? Eneo hili. Security ikiwa bahari kama hapa, kondoo yako yanalala ikiwa safe, kuku yako yanalala ikiwa safe. Lakini ukifanya siasa na askari hamuna ukoo na yeye anakuja kulinda amani na vitu yako, wewe unachietupa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Chandĩra Turi Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gũkũ gwitũ itura rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kirimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Tarĩrĩrio ũhoro wa bara ya Mũmbũ-inĩ. Nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure, anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ, horo-inĩ ya gĩthomo hakuhĩ na wabici ya DCC Gatũndũ taũni. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciuthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩuthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime na gĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro ceceni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Nĩ ona nĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete, Jesu nĩ Mwathani, na njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na harĩa hothe ũrĩ karibu sana. Ona tũkĩrahaga Ngai nĩ mawĩko muoyo gũkorwo twĩho, na kĩrathimo kĩa mbura ĩrĩa ĩroira kũndũ gũtiganĩte, na tũtikareke yũrĩre thĩ, tũtikamĩnyua na mũtwe, tũmĩhũthĩre wega, ona tũcokerie Ngai ngatho na maũndũ mangĩ maingĩ. Na nĩ mweke ũngĩ na nĩ kanya kangĩ ga kũrĩkĩrĩria mweri wa ĩrĩ twĩ kiumia kĩa mũthia, na Ngai nĩ akoretwo arĩ mwĩhokeku, tũtingĩaga gĩtũmi gĩa kũmũcokeria ngatho. Nĩ tondũ twĩna itũmi ciothe cia gũcokeria Ngai ngatho, nĩ gũtwenda gũtũririkana, gũtuonia kĩrĩkĩrĩro kĩa mahinda maya, ona marĩ rĩu ũguo mathukuru mambĩtie gũkwo mid-term, ona amwe nĩ mokĩte na magacoka, na Ngai no athiĩte na mbere na kũmenyerera na amenyerere arutwo na meke maũndũ mega, ona kiumia gĩkĩonera megũka mid-term thutha. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio kuhĩrĩria na nĩgetha tũigue ũrĩa igũrũ rĩroiga, kuhĩrĩria na nĩgetha tũmanĩrĩrie, kuhĩrĩria na nĩgetha twĩkĩrane hinya na twĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ na maũndũ-inĩ marĩ mothe, nacio ngumo na ũgoci icokerere Mwathani Ngai witũ. Na tũtanambia kũrikĩria, hena mũndũ ũrĩte aretwo Martin mũrĩmi wa Ndia. Martin mũrĩmi wa Ndia orĩire kũrĩa kana rĩa mũthionekanire harĩa Patanisho Kayore, nekĩrĩte tracksuit njirũ ya Chelsea, okorwo ndirahĩtia nĩguo nyandĩkĩirwo. Na nĩ atĩ ũngĩkorwo wonete Martin mũrĩmi wa Ndia, ũyũ ũrĩte nĩ nephew ya madam ũgwĩtwo Mary Njeri mũrĩmi,
riu gikorwo ni ukimuonete no umenyithie borithi o yothe iria gukuhiriirie na tukihoka ati Martin murimi wa Wadia ni ekuonekana na maundu ni mekwagira. Tugithi na mbere uririkane umuthi ndio mwisho wa story cia Changamkia Krisi ni tondu niguo turameinikiriria muthenya wa umuthi kuriona mbia cia kwitigarite tabara-ini citu na ni haria kura thimu gacokia ciuria huthu ikonie Inoro *236 *2# *236 *2# na warikia gucokia ciuria icio huthu ikonie Inoro riu ukorwo ugieterera mbeca bari na Changamkia ni hitukie nega telefoni BCLB license number 0000297 netha mugwanja ikahitukia ndagika 26 na Ngai ni atwenda na ni mwihokeku na ni mutugi na Ngai ni ukagira andu ake na akamarumbuia. Ni hari na mutumia omwe na mutumia uyu ni akoretwo akigerera mathina maingi, ni atindikitwo ni muturire, aroraga kuria imite, akarora maundu make, akarora mucii wake. We aturitio ni mahoya na kuririra Mwathani na guthaitha Mwathani na gukaira Mwathani na kumwira Mwathani ndirikana na kwira Ngai ndirikana muthenya omwe kaningira kiama maundu makwa magaruruke. Ona aturaga na hahu ni tondu na mathire ari maingi, ona nyumba ire ikaraga yari ya ukombora ni avataraga kuriha o mwisho wa mweri na ringi ni aremagwo ni tondu wa kuhatiririka na kuhinyiririka. No mutumia kindu kiria kia mutuirie ni kuhoyaga na kwihokaga Mwathani na ni aturaga arutaga wira koigona ndaturo na nduri atia muthenya omwe wa mithenya Ngai no akanjukira, Ngai no agacenjia muturire wakwa, no agacenjia muturire wa mucii wakwa, no agacenjia muturire wa ciana ciakwa. Na muthenya uria Ngai akanjerera andu ni mukamenya ati kwi Ngai wikaga maundu manene na aturaga tu irio ciake ciari mahoya, aturagio ni mahoya na gwitikia Mwathani na kuririra Mwathani. Na ni atiriri gatagati-ini ka mothe Ngai ni okire ni tondu ni aiguaga mahoya na agacokia, ni tondu kugerera andu mariganitie nake ciana cia mucii ucio ni ciakionete mawega muno na ikiuga ni ire nyitagirira mutumia ucio, ni ire murihagira renti, ni ire muguragira gia kuria, ona ikioya ciana imwe ikiuga ni ire thomithagia. Mutumia uyu agiukirwo ni Mwathani, mutumia uyu agicererwo ni Mwathani ni tondu Ngai ndari njira atangigera guka kuruhirira andu ake, Ngai ndari njira atangigera guka gucokia mahoya wanahoya, Ngai ndari njira atangigera gukuhotanira na ngwira indo ciothe njega ciumaga kwi Ngai. Na kuririkania thaburi ya 23 muhari wa mbere ati Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ona kimwe ingiaga tamaka kiria agawe akamahe na kwarituhana kwarora muru na mwari wa ithe witu menyithagia Ngai muthenya atuona ndeto cia mutino kana ki tugimakio ni uriro githi totumwire. Mutumia uyu akira Mwathani nake Mwathani akimukira na akimuhotanira. Itaririkana Elija na morito maria mahari kuo na maundu marura na kwagia ng'aragu na ahatumwo karuwe-ini gakerithu na toguo ningi agikora ni kahua tondu mbura ni akiagite na Mwathani agiatha mahuru mamurehagire migate na nyama. Ta imagine amenya mahuru na nyama ona no igwa ukirwo nyinyi-ini witu ni akoroka muno niki wakoroka uguo ta ihuru igwa kinyokirwo andu nginengerwo nyama ndeu mahuru magathwo ni Mwathani na magathika na magatuika agukinyagia nyama na migate kwi Elija. Murona mwari wa ithe witu ndoka gukwira gutire njira Ngai atangigera okia kuhotanire, gutire njira Ngai atangihuthira okia gukuhotanira. Miaraho ya umuthi tukirikia mweri wa hiri turomenyete Ngai ni mwihoke guthi na mbere na kumuhoya, thie na mbere na kumuthaitha, thie na mbere na kumwirekereria na noe gugukira gutikumakania njira iria gukira noka andu no makamenya, neighbor ni makamenya, ona thi ni kamenya, ni gugakenwo, ni gukarutwo ira mweru ati ni wikirwo na ni ugwikirwo na ni ukuhotanirwo ni Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru ameni. Haha Julia Njuguna aratwira Ngai ndari njira atangigera. Aririkana mundu gwitwo Elija na mahuru. Oh yes.
ceceni hakuhĩ nawe. mena mahuru. Mwathani ndarĩ njĩra atangĩgera brother na sister, ndũgakue ngoro, ndũkorwo nĩ hinya, no agere njĩra yothe. Ona kwĩngĩ angĩgerera wambie gũteta ũgĩcokagia, nĩ tondũ we uma na mũbango na maũndũ marĩa ũgwĩciragia hau nĩho kuonaga agĩũkĩra. No kena njĩra ĩngĩ na gũkĩra na njĩra ya magegania brother. Ĩra Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ, Ngai yo njĩra ĩrĩa ũrĩ ũkĩra yo ũndeithie na ũnũmbũie, na ũndeithie kũmĩtĩkĩra nĩgetha ngĩe na gĩkeno na ũhotani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kana tiguo mũndũ gwĩtwo Esa Mũigai Madavi marĩaga Regina wa rũgũrũ wa Rubati Mbũrũ Kĩritũ, Jesinta Mũgo, ona Magĩcirũ wa Kamũnũ wĩ kũrĩa Eldoret rĩa wa Kĩrũrĩ ndĩramuona, ona Bwana Mũngai ũgeithĩke mũno wĩ kũrĩa Kiserian, na ngũheanĩre pore kũrĩ family ya Rezu wa Njirũ Mĩraco ũrĩa ũhurũkĩte na no your sister in law, pore sana. Na no atũmaririkane Sunday ngahunjia kanitha wa PCA Kiserian, ndarĩkia kanitha wa Kĩmũrĩ kĩa Ino kũrĩa kwa mũtungatĩri Ngoitiko na mũnjĩrĩci ũgwĩtwo Njihia Mbũgua. Msogudi Garo Nancy Mugia nĩ ndakuona, asante sana. Team Blessed and Favored harĩa hothe mũrĩ,
Ngai witũ aromũrathima na mũtũrie wega-inĩ wake maũndũ-inĩ marĩ mothe. Twehoka Mwathani twamwĩtĩkia twamweterera no arĩũkaga na agatũhotanĩra na agatũteithia tũgatoria na tũgatobora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩ thaa 8 atigia dakika 25 na kũrĩa gwachangamkia Krisi kwĩna mbia ciaku na nĩ cash money na nĩ mbeca varivari ciringi ĩngĩ neki ciringi kwĩna 10,000 20 na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja nĩ atĩ changamkia tũkĩrĩkĩrĩria nĩ kũrĩkĩrĩria na kiumia kĩa mũico gĩa February nĩkĩo gĩkĩ na tũrarĩkĩrĩria ũmũthĩ *236*2# ũcokia ciũria hũthũ ikoniĩ inoro wacokia ciũria hũthũ ikoniĩ inoro weterere mbeca varivari changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Karanja nĩ oimagarire na Karanja akiumagara agĩkorwo nĩ rũgendo athiaga. Karanja wa nyina wa Karanja arĩ rũgendo-inĩ oimagarĩte. Karanja akĩoya ngari yake akĩmĩhũra cabi akiumagara. Karanja athia hanini agĩcemania na mũtino magĩkuruhana na ngari ĩngĩ. Na reke ngwĩre Karanja na tondũ nĩ appointment yetereire etagĩrĩra gũthiĩ gwĩka interview handũ we onaga wĩra na arĩhwo mbia njega. Reke Karanja matindĩkane na ũyũ mahutania no kana gitu makũrũtanĩte. Reke Karanja hakuhĩ nginya mahũrane ngundi. Reke Karanja ambie gũteta nginya ona kũnegena ona kĩraga Ngai agadũkie ndangarute wĩra ũyũ nĩ maũndũ marĩkũ nginya ona mũndũ ũyũ makuruhanire nake ona kĩathia handũ harĩ na appointment ya bata ona tondũ mekũnegenania na makũnjanĩre ngundi na mokanĩrĩre na maikanie ciugo o mũndũ arĩ mĩhang'o-inĩ nĩgetha ndakae gũcererwo nĩ harĩa athiaga na maiguithania mathiĩ mbere kĩndũ ta kilomita 20 magĩkora mũtino warĩ mũru mũno makĩria na wakuruhanĩtie ngari ya mahĩtũkire o hau marĩ hau makĩgucania no gĩkorwo wĩ mũtino warĩ mũnene mũno. Karanja akĩĩta kamũcemanio akiuga githe Mwathani uma na mũbango mwega, githe Mwathani uma ũndirikane, githe Mwathani nĩ kũhonokia kũhonokagia. Karanja agĩturia maru akĩambia kũhera na akiuga nĩ ahera mũno. Karanja ona akĩririkana maandĩko marĩ thĩinĩ wa Roma 8 mũhari wa 28 atĩ nĩ tũĩ harĩ andũ arĩa menda Ngai nĩ arĩa metĩtwo nĩwe kũringana na ũrĩa thugundire kerĩ maũndũ mothe nĩ mateithanagia hamwe mamarehagĩre kĩrathimo. Karanja agĩririkana atĩ na manatitherũ rĩngĩ no ũcemanie na nditi na ndihũ ikorwo ciĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake. Karanja ona acemanĩtie na nditi na mũtino ũcio ũndũ ũcio ũkĩgarũrũka ũgĩtuĩka kĩrathimo kũrĩ we na agĩtũũra na nĩ agĩthire na agĩka interview na maũndũ make makĩagĩrĩra. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gwĩtũ mathĩna tũkũmanaga namo mũtũrĩre-inĩ kwa maũndũ tũkũmanaga namo mũtũrĩre-inĩ kumbe ona me mathĩna nĩ magũtũhonokia na matũrehere kĩrathimo thutha-inĩ na magũtũma tũgĩe na ũhira mwerũ ona magũtũhotithia tuone Ngai no ũrĩa ekaga no ũrĩa mwĩhokeku. Mũthũngũ nĩ oigaga a blessing in disguise. Gakorwo nĩ kĩrathimo kĩroka no rĩu kĩroka na njĩra ĩngĩ ũkarigagwo nĩ atĩa. Mwathani arokũhingũra maitho wonage, Mwathani arokũhingũra maitho agũteithie, Mwathani arokũhingũra maitho kuma rĩu gũthiĩ na mbere ũthiĩ na mbere na kũinaga rwĩmbo atĩ warora kũrĩa umĩte na kũrĩa ũrathiĩ ũkona mawĩko ma Jehova ũkoiga Ngai mũtheri. Kana tiguo Sir James na Regina Wanga nĩwe? Oh yes, ona Karanja no ruainaga. Hallelujah. Ona yorona Ngai mũtheri rĩu tũrarĩkia February tũkĩingĩra March no gĩtũũra. Daudi aikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa onire ũmwendete naguo mara wamũrũĩrĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ngona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ngona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ no Ngai mũtheri ndĩmwĩhokeire maica makwa owe Ngai mũtheri. And the lights are
ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona ngai mutheri ona kuria ndirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri Donya Rokadi angoro Gantonya kerine Kurerera kuo Deko wokangora Okaonya ngoro eno Nasugo horeru Koimange dekaga Darora kore anyumete Kona ngai mutheri Darora hare akinyete Kona ngai mutheri ona kule andirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri ningutambũrĩte na ngagwĩkĩrĩra we ngai kĩhoti tũtikaumbanwo ũheaga kĩande ngarĩra ngahona ngauma ndĩna hinya mwero kwembere darora kule anyumete kona ngai mutheri darora hare akinyete kona ngai mutheri ona kule andirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai mutheri darora kule anyumete kona ngai mutheri darora hare akinyete kona ngai mutheri ona kule andirathie no ngai mutheri ndimwihokeire maica makwa owe ngai nĩ manatithe no kamwĩhokera maica maku owe ngai ũcio mũtheri nĩ ndona ona mũndũ gwĩtwo Roja wa Nyamonogu aroiga na Martin Muriuki na Florence Mukami. Asante sana ona Buda wa Maĩ ona arĩa marĩ kũrĩa kwa SMS ya 22989 o harĩa hothe ũrĩ nĩ manatitherũ nĩ wega kwĩhokagĩra Mwathani ũtũũro na mũtũũrĩre na kũmwĩrekagĩrĩria na kũmwĩhoka maũndũ-inĩ maitũ mothe ona kũmwĩraga Mwathani tũririkane ta rĩu tũrarĩkĩrĩria February Ngai witũ agatũririkanaga na agatũhotanagĩra maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe twamweterera twamwĩtĩkia na twamwĩhoka akarũa mbara citũ ciothe na tũkamwĩtĩkia nĩ tondũ nĩ arĩ tha nĩ tondũ nĩ arĩ hinya nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ tondũ nĩ mũtugi na nĩ mwĩhokeku na kũrĩa gwachangamkia ndũgakĩohe na jamu imagine mbia ciaku ciĩ gũkũ na nĩ kũrĩkia tũrarĩkio mũthĩ tũrahinga changamkia ũmũthĩ *236 *2# ũcokie ciũria hũthũ ikoniĩ Inoro weterere mbeca barivari na changamkia Kristi ndĩgathakwo nĩ mũndũ akinyĩtie mĩaka 18 na ũrikane ciothe no kuure mecirio thake na ũigĩrĩrĩki changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297 3 *236 *2 hash *236 *2 maũndũ maku magakorwo marĩ mega mũno mũno makĩria maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ arĩ tha rĩu rĩ ndathikĩrĩria rwĩmbo rũu na rũgano rũu rwa Karanja rwanjĩta kamũcemanio ndaririkana rĩu ũhoro wanakinya hau imagine Mwathani akũhotanĩire Mwathani akũrũhĩrĩire Mwathani agũtoranĩirie na thaburi ya 23 ono ngĩmĩthoma yothe no thome nĩ ũkorambagia Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ndirĩ kĩndũ ikĩaga ĩgathiĩ gĩikũrũka ũkagora handũ akĩrwo ona ingĩhungurĩra mũkuru hĩndũ mata ya gĩkuũ ndirĩ ũgwati ingĩtigĩra nĩ tondũ Mwathani wĩ hamwe nani ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ wĩhoke Ngai ũyũ atĩ ona rĩrĩa kwaritũha ona rĩrĩa waigua ngoro inamĩte ona rĩrĩa wagĩa na maithori na worwo nĩ hinya hĩndĩ ĩrĩa wanyamara na warigwo kũrutia nakũ Ngai ũyũ nĩ okaga na akagitĩra andũ ake na akahotanĩra andũ ake na nĩ atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ ũtũre wĩhokete Mwathani ũtũre wĩtĩkĩtie Ngai ũtũre wendete Mwathani tu ũtũre ũikaraga hamwe na Mwathani
Kuna rũthiomi rwerũ rumĩte na andũ atianga nĩ kanitha twaimire ti Ngai twatigire. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, acha kujidanganya, tigai kwĩhenia, tũtige kwĩhenia. Maandĩko matwĩra arĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai akoragwo hau. Nĩ atĩrĩrĩ, ũrĩkĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, waririkanwo nĩ Mwathani na wahotanĩrwo nĩ Mwathani rĩ, kwĩ andũ marũmbũyagio nĩ Mwathani na makahotanĩrwo nĩ Mwathani na makagĩa na maũndũ marĩa mekwenda, makarĩkania na kanitha, makarĩkania na Mwathani. Ũrĩkĩrĩrie ta thaburia ya twerithirie uge na ngũtũũra nyũmba ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Haleluya. Nĩ gũtũũra nĩ kũrĩa mũrĩ hau. Ona guoka atĩa na guoka morutani marĩkũ na maũndũ marĩkũ, ona werĩrwo irĩkũ, ona werĩrwo atĩ wathianga kwa Illuminati anga nĩ ũgũteithĩka, wachana nayo, tigana na maũndũ macio, tigana na maũndũ macio. Tũũra kwa Mwathani, tũũra ũtũũrĩtio nĩ Mwathani, ngũtũũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua, hĩndĩ na hinya wa Roho Mũtheru, ngĩonanagia matuĩ ro marĩa gatuĩrwo hamwe na arĩa mamumaga thutha. Nĩ kwĩhoka Mwathani na kũmwĩtĩkia na kũmweterera na gũikara ta ũrĩa Ngai endaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Na njĩra nguhĩ ndĩrenda gũkwĩra ti ta Ngai ũrekagio, warora maũndũ marĩa agwĩkĩire, ti ta Ngai ũrekagio. Ona no mwambũiye haha rwĩtagwo ti tawe ũrekagio, na ngeithanĩrio kũrĩa PCA Macedonia Kayore Parish, elders ashirika othe ona parish yothe ya Kayore mũsalimike, ti tawe ũrekagio. Mushi watu binotana. Kodwa
titawe urekagio mwathani noguo tukumbura miaraho eno ya umuthi ni tondu no watwariria na waturirikania indo ciothe njega ciumaga na kuri we na ni ukaga na njira mwanya no gaturumbuya no kehonania kuri ithwe na ringi maundu maingi matukoraga ukoragwo gituhonokia mathina-ini na tukagia na uira mweru na ni twehita na twarugama na twehiga titawe urekagio tutigugutiga tugutura mwena waku mwathani amukira ngatho kuma uriku-ini wa ngoro citu thengio ni ndathimi nyingi muoyo gukorwo ho ona kirathimo kia mbura riu ningi tukahera na tukaumbura mehia na mahitia maitu tukaguthaitha tureke na nigetha hote gutwana na ithu na kuigua mahoya twaturia maruo gatwiteka ugatuhingiria na ugaturumbuya ona ritho ria thayo the me mitambo-ini na mathina maria maragerera aria arwaru mwathani umahoni aria mena kihana maithori umomiriria uthondeke njira kuria gutari utwikerie umagairo na ihundukiro ritu utugitire uturangagire mwathani utukinyerie wega waku ututeithie twigomanie muturire uyu mwisho wa mweri wa iri ututeithie mwathani Ngai mabataro ma mundu maria mothe turabatara mwathani utuhe no tuhingirie mwathani utuhotithie kuriha mathiri ona kurihwo na gugutungata na indo citu ona kurumbuya aria matehotete mwathani turakuhoka muno ati tukurikireria wega mweri wa hiri ona tuingire mweri wa gatatu no hotani bururi witu roe na ritho ria thamahira ma moteti muingi na mbukirira na ngui mwathani na njikanirio ya miario mwathani Ngai tuteithie ikiro-ini ciothe ona mawira-ini mao muthenya micii itu hiko na aria singo aria ritu mohoke wega aria matari ciana mwathani marathime nacio mwathani ona uturu memidi tamuro mamenyerera na aria macokete mwathani ona arutai na hareri na aciari othe twamaiga moko-ini maku riu na aria menja wa bururi maririkane riu ithuothe kuma aria kuru aria agima aria ethi aria anini acio na cia ngenge twerekereria na kuri we na tugakwihoka muno ati Ngai ni ugutukira tuongerere witikio tuteithie gugwitikia na gukwihoka na gukwenda na gukwirigirira uhonokera matahonokete amonokete maturie kiono kanitha wa kuririkane na ndungata ciaku mwathani ugika macio mothe Ngai urathime inoro na rothe makuruhaine nario ona ni ndungata yaku na nyumba yakwa tugubataire gatagati ka macio mangi mothe maria twagweta tutanagweta mwathani ni umoi ututeithie uturumbuye utukinyerie wega waku utuonekanire na ni tureterera uhotani uria umanaga na kuri we Ngai mwega na Ngai mutugitikira kuigua mahoya maitu na mathaithana maitu utuhingirie utuonekane uturumbuye utunyamarure ututire githithia kugia tho tume tugie na thayo ona ningi uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai the na ria Murio ona ria Roho Mutheru nikio twahoya ona ningi twacokia ngatho amen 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 uri haria hothe uri tumukumia Yesu Kristo ihinda riria winyerekia nguwira mutharaba Yesu United Christian Melodies mwathani tuteithie muturire utugitura tuture toria wendaga na riu ari na ariethe witu ndamuneana moko-ini ma Ngai riu turarikiriria mweri wa hiri Ngai ucio mwega na mutugi na muigua tha rumbuania na maundu manyu na gomanage na mabataro manyu naguo thayo wa Ngai uria utangimenyeka uria utarie uikaragie ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nakuo nigetha mumenye mwathani ona mumwende ona ke muru wake wa mumwe Jesu Kristo nakio kirathimo kia Ngai the na kia Murio na kia Roho Mutheru ikare na inyue riu kiumia giki kia muthia kia mweri wa iri mukirikia mweri wa ina mukiingara mweri wa gatatu ona mugitura kirathimo kiu ni kianyu na njiarwa cianyu riu o nginya tene na tene amen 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 ndakena niguikarania nawe urathimwo ni mwathani njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiro na gutangiria uguo ingire gukwira
Shalom, shalom, shalom. Na ngũririkanie kĩhanda thaa 8 Sam Njuguna nĩ ũkorwo agĩũka mĩtambo-inĩ na nĩgetha akorwo agĩtũthomera mohoro ma Inooro mĩaraho na njĩra nguhĩ, na thutha ũcio akĩrĩkĩrĩria timu ya kũihũria Jomo wa Nyathira harĩ gũkũ nĩ ũkorwo akiingira mitambo-inĩ. Karibu sana Jomo. Hi Dugata. I'm fine and good. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele amina. Mahujaji wa imani pamoja katika sara. Thank you Dugata. No atwarithia wega. Happy Monday. Happy last Monday of February. Exactly. Yes. Mulira mukuhe muno thiini wa mwaka niguo uyu. No alika. Kwisha maneno. Thikũ 28. Eni. Na gagakihoka Ngai nĩ guthira mbere guturathima. Niguo. Na gututuriria mwihoko. Niguo. Na gututongoria thiini wa maundu mothe turakigerera. Niguo. Tutikire mweri wa Lent. Naguo nĩ hĩndĩ ya nyerekia. 40. Eni. We nĩ kuigua ta wĩhingĩte? Weo. Ke? Maũndũ maingĩ to irio tu. No mũndũ augaga ĩ? Mũndũ atindaga na ndũbataraga kuonania nĩ wĩhingĩte. Ũngĩonania nĩ wĩhingĩte ona ũcio nĩ ũhinga. Rĩu ndũbatiĩ atĩ ũikare hatĩ ũthũkĩtie thura atĩ ndĩhingĩte mũno. Atĩ thiĩ ũgathiĩ ũnyenyekete. Atĩ rĩu nĩ atĩ gĩthira rĩ. Atĩ ũkorage atĩ rĩu we nĩguo ũrarũria ndũrahe andũ thayũ. Ũthingĩte gũthinga. Mũtirona. Atĩ gathingu wa Jesu. Mũtirajiguĩra thana nĩ ihinda rĩa wĩnyerekia. Tũratũrana na Yesu thabarĩ ĩno. Atĩ gũkatwo nĩ wĩnyereketio ũkauga Inooro ũkauga mũrĩega nĩ nda. Akona kitu kama hiyo. Wewe hiki na maondo maku. We nĩwe ũĩ thirito yaku na Ngai na mwitanĩtio nake. Are we together? Karibu. Ngũrekera ndĩhingĩte niĩ. Ngwĩre. We ndwenda kwĩrana no nĩũrenda ngwĩre. Na nĩ warakiuga. Sawa. Ubagara rĩu tukĩihũrie. Nĩguo. Nĩgetha tũgĩtindĩke thabarĩ ĩno ya timu kũihũria twĩna Joy wa Macharia. Maũndũ magĩre kwagĩra. Asante baba yangu. Ni na kwagĩra mũno makĩria. Thank you. Good afternoon. Yesu kuera mudharafa Yesu kuera mudharafa daigereire na kweya na diota okuwage kinya kwa fafa kuera mudharafa Yesu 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 kuera mudharafa Yesu kuera mudharafa daigereire na kweya na diota okuwage kinya kwa fafa kuera mudharafa Yesu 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 ikyogokorya daige Yesu kuera mudharafa daigereire na kweya na diota okuwage kinya kwa fafa kuera mudharafa Yesu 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 kiregana na fafa Yesu kuera mudharafa daigereire na kweya na diota okuwage kinya kwa fafa kuera mudharafa. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mburũka irĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro mĩaraho. Matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8
Family mwena wa Likoni gĩcũa-inĩ Mombatha ĩrĩ na wagagu thutha wa kũra kwa mwana wao wa kĩrathi kĩa form 3 na njĩra ĩrĩ na kĩriga. Mwanake ũcio kwĩrĩkanĩte aumagarire kwao gũthiĩ gwa ithe na nĩguo makanyitane mahoya-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa Ramadhan. Ĩndĩ thutha wa mahoya macio ndahũndũkire na mũciĩ. Igeria rĩa family yake gwethana na mwana ũcio rĩtikoretwo rĩkĩgĩa na umithio, magĩkaĩra honge cia kĩũgitĩri kũmateithĩrĩria. Mwandĩki witũ gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩathikĩrĩirie ikaya rĩa family ĩyo. Family no kuma gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Likoni kaunti-inĩ ya Mombatha yugĩte mwanake ũyũ ũrĩa nĩ mũrutwo wa form 3 thukuru-inĩ wa Mũrima mwena wa Likoni orire na njĩra ĩna kĩriga athiĩte gũcerera ithe mwena wa Kongoya gũkũ Mombatha. Ũyũ nĩ nyina wa kĩmwana gĩkĩ nĩwe Zainab Mashaka Mwadime. Ramadhan ni mtoto wangu last born. Alitoka hapa Saturday kwenda Kongoya kwa babake. Alipofika Kongoya kama kawaida yao, lakini alipofika Magharib alimwona babake aende akaswali Magharib, akitoka kuswali alikabisa akapoa shilingi 100 tu. Sasa alipopoa hiyo 100 kuna kuswali na hakurudi mpaka leo. Kawaida huwa kenda msikitini ndio arudi nyumbani. Babake ndo alimpigia. Maana akifika yeye anambia mtoto shafika. Alipofika si ndo kanambia sasa. Kwa mtoto tangu nimempa pesa ameenda kuswali Magharib hajarudi mpaka sasa. Arathi na mbere na kuga thimũ ĩrĩa kĩmwana gĩkĩ kĩrakoretwo gĩkĩhũthĩra ĩkoretwo ĩgĩakio ĩkĩhoragio na thutha wa kũrũmĩrĩrwo kũrĩa ĩrĩ ĩkĩoneka gũkorwo ĩkĩhũthĩkĩra mwena wa Nairobi na kũrĩa ĩracokire kũhorio kaimana. Yuwasha alafu yuwasoma kinachokuwa yuwatumiwa na yuwazima. Sasa katika ile kufuatiliana nao wakafanya kama tracking, wakawaambia hii line tunaiona kama Nairobi, alafu tena wakamwambia sasa tuone kama imezima. Unaona, sasa sisi tukaona labda battery imesha charge ama nini, lakini kila ikipigwa bado imezima. Tokea hiyo siku imezima mpaka leo imezima hiyo line. Mwenendo wake atetelie ihoto cia ũmũndũ kuma gĩkundi kĩa Vocal Africa batongoletio nĩ wa Red Skati morĩtie thirikari ĩteithĩrĩrie family no gwetha kĩmwana gĩkĩ. Kulingana na afisa wa upelelezi ni kwamba mara mwisho simu yake ilionekana imezima huko Nairobi. Kwa hiyo tunaomba wale wote, kama kuna mtu amepita mahali na ameonana na huyu kijana, tafadhalini fikisheni habari kwa idara za usalama, polisi ambayo iko karibu na wewe, ama unaweza pia kutufikishia habari Vocal Africa, tunaweza kuwasiliana na familia yake na mamake Ramadhan. Adoine ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Arutani a gĩkĩro kĩa JSS gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari gũkorwo ĩkĩrũmbũiya mabataro mao megiĩ ũruti wa wĩra na makĩria magĩthingĩrĩria kũheo kandarathi ya gũtũũra. Nĩ mabataro mendekithĩtie makorwo makĩrũmbũiyo thĩinĩ wa bajeti ya mwaka ũkĩte wa kĩgĩna wa 2026-2027 na kũhĩtũkĩra kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arutani gĩa KUPPET. Arutani arĩa mandĩkĩtwo kũhĩtũkĩra kandarathi ya gũtũũra rungu rwa gĩkĩro kĩu kĩa JSS nĩ macakaĩte kwaga kwamũkĩra motungata megwete ma ũrigitani rĩrĩa marahũthĩra mũtaratara wa kĩbũrũri wa SHA. Mwandĩki witũ Robert wa Maina arĩ na ũhoro makĩria. Rĩrĩ thirikari ĩrathiĩ na mbere na gũthagathaga ciĩgiĩ bajeti ya mwaka wa kĩgĩna wa 2026 na 2027. Ndereti ĩgiĩ wandĩkani wa arimũ wa JSS nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa maratindĩkwo mekĩrĩrwo kĩgĩna. Thirikari ĩkĩmũrĩka kwandĩka arimũ a kawaida 76,928 gũkũ na wa JSS arimũ 36,000 arĩo thirikari ĩtanyĩte kwandĩka mwaka ũyũ. Stephen ni mwandiki munene wa kiama gĩa KUPPET mwena wa Nandi. Nataka niombe serikali wakienda kusoma budget ya mwezi wa 6 to confirm the teachers who are under internship to permanent and pensionable terms. Reason is because 17,000 whereby these teachers are earning is a little. I want the government to consider that so that come July they are on permanent and pensionable terms. Maya marathiĩ na mbere rĩrĩ kiama gĩa KUPPET gĩkĩrĩire nganja ũtungata wa ũrigitani ũrĩa arimũ makoretwo makĩheo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa SHA makĩringithania na mũtaratara wa nahau kabere wa NHIF. Ndetwere Lagat augĩte koretwo ĩgĩtiga arimũ aingĩ a membao na thĩna wa kũrũgamĩrĩra motungata ma ũrigitani. Kũringana na abitha ũyũ kĩama-inĩ gĩa KUPPET augĩte nginyagia rĩu arimũ aingĩ makoretwo makiumania na kũrika mĩhuko-inĩ yao kwĩrĩhĩra motungata ma ũrigitani ũndũ ũmwe na ithimi cia ũrigitani. Mwalimu akienda hospitali with the comprehensive medical cover, baada ya kutibiwa kuna ile nafasi ambayo mwalimu yule anaenda kutafuta dawa.
hiyo sehemu mwalimu anaenda kutafuta dawa kwa kutumia pesa zake mfukoni, whereby as teachers tunataka tuombe serikali so that this shall be streamlined. Kumana na gĩbii gĩkĩ kĩrĩa gĩkunĩkĩte ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ arimũ, rĩu ciama cia gũtetera arimũ bũrũri-inĩ nĩ ciendekithĩtie ministry ya gĩthomo ũndũ ũmwe na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyitana na kũgĩa ngwatanĩro kũgacĩrithia mũbango ũyũ wa SHA, na ũrĩa arimũ marĩtungatagĩrwo kuona no marathiĩ na mbere na kũrengwo mĩcara yao igũrũ rĩa mũbango ũyũ wa SHA. Walimu wasiweze kuteseka. We want teachers to feel free across the country, wapate matibabu ambayo inafaa. So the government being led by the Ministry of Education uweze kutusaidia walimu, because teachers wanataka services zao ziwe mzuri, the medical cover iwe sawasawa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Nĩ mũthia wa matemo ma mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 8 nĩ ũkwamũkĩra matemo mangĩ hona ciahanda thaa 9. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news